Thegia ya Melita ya githomo gukorwa iri miruru kahuthuriu arirahira maciaro mega makio giake kiria akinyaniria thutha wa kunyitwo guko ni atumia aria marutithanagia wira na othoko-ini ino na kuhota kurihira githomo giake ni githomete na ruo ruingi muno ni thomete ni njagite support no ningi kinya atumia athoko na aciari acio no manyitiriire o haria mahotete na ningi ngaheo kinya basari na ngai akandeithia na ngahota gukinyaniria muthenyo wa umuthi turira wake ukoretwo uri murito o ati thenge ya kunanio kio giake gia githomo kiroto giake kihanite ta kiaringa ihiga thutha wa aciari ake kumwira matingihota kumurihira githomo amu ni andu matehotete na maikaraga macuthiririe cibarua iria kaingi kaingi citonekaga ndonaga arutwo aria angi mena uniformu ngarira ndangira cukuru-ini ona ngarira tondu ndari na ruo ruingi muno kigeria gwetha kuma ini source mbeca cingiathomithirie gukirema na gukirema na gukirema thutha wa gwikira makiria ma miaka 10 kuma rikia kirathi kia form 4 kahuthuni agiginyanire na akihota kuinga university na kumanagia na kio giake gikiguciriria andu a wendi mwega aria manyitanire na kwirutira kumuthomithia na riu kiriro giake gikagaruruka na gigatuika gikeno amwe aria marutithanagia wira nake thoko-ini ino magatutariria uria moi kahuthu okire hindi ria e primary akajia kwendia maratathi na tukiona ni kamwana kega tukajia ukimuhe wira wa gukua na akuwete mirigo agithia cukuru na tukenete tondu ni arikitie cukuru no hihi ri thutha wa kuhumbwo thumbi no kahuthonia guthii na mbere na wira uyu wa gukua mirigo ni marudi tu mara hapa kwa sababu sina pahali pengine pa kuenda lakini ningeomba watu ambao wakaona isani mzuri wakaweza kunisaidia na ili nikaweza kutoka mara hapa na nikapate kazi na ili hata nikatimiza ndoto yangu ya kuwa financial analyst. Siku hiyo oga mwana wiki odaga mudhabia na nikio mwana Keti Humphrey onete andu akumunyita guko na akinyaniria hau akinyete. No kukinyaniria ku kumanite na kwaga maundu matatu. Wa mbere kwa gute kioneki, wa kire kwa gute mwihoko na wa gatatu kwa gucagura wira. Ngirifotere Inoro TV kuma thoko-ini ya Nyahururu guko ni county ya Laikipia jitagwo Peter Mwangi.